Nĩ ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Mana, Mwathani agocwo. Kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe nĩgetha twaranĩrie, tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mana. Ngai ahũthagĩra mahinda marĩa tũratũra atĩa nĩgetha ambararie ciana ciake? Ngai aceragĩra ciana ciake atĩa mahinda-inĩ maritũ marĩa mangĩkorwo marĩ thĩinĩ wamo, kana hihi ona mahinda marĩa marĩ mega? Ũhoro ũcio nĩguo tũkoretwo tũgĩtabania. Ndĩramenya tũraria ũhoro ũyũ rĩrĩa bũrũri witũ ũrahĩtũkĩra kahinda karitũ mũno. Bajeti nĩ ĩrahĩtũkirio, na bajeti ĩyo ĩna moritũ mayo, tondũ nĩ ĩratũma mũtũrĩre ũtuĩke mũritũ mũno na indo ikagĩa goro. No reke ngũririkanie, ciana cia Ngai itheremaga ona mangĩkorwo maratũra mahinda mahana atĩa. No ũgĩe na guoya angĩkorwo nĩwe wĩkuĩte, angĩkorwo nĩwe wĩhotaga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. No angĩkorwo nĩ Ngai ũgũkuaga, angĩkorwo nĩ Ngai ũhotaga mũtũrĩre waku, ndũrĩ na ũndũ wa gwĩtigĩra, ndũrĩ na ũndũ wa gũtũma ũmake, tondũ Ngai ũrĩa ũgũkuĩte na ũgakinya hau ũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩ arĩ na hinya wa kũrĩkia wĩra mwega ũrĩa ambĩrĩirie thĩinĩ waku. Na ngũririkanie, my brother na my sister, Ngai nĩ arĩkagia kĩbarũa gĩake. Ngai ndakanogio nĩwe, Ngai ndakaremwo nĩwe, na ndarĩ hĩndĩ agagũtiga atahingĩtie mũbango ũrĩa arĩ naguo igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku. Kũritũhe kana kwagĩre, we wĩ mũguongo wa Ngai, na njogu ndĩremagwo nĩ mũguongo wayo. Amen. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kwamũkĩra mahinda o ũrĩa mahana. He maandĩko mangenagia mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Kohelethu, na norĩo rĩtagwo Mũhunjia. Ta thiĩ ũthome Kohelethu 7:10. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, ndũkanorie atĩrĩ, kaĩ matukũ, kaĩ nĩkĩ gĩatũma matukũ ma tene makorwo marĩ mega gũkĩra maya? Nĩ gũkorwo ti ũũgĩ kũũria ũguo. Ndũkorie atĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmaga matukũ ma tene makorwo marĩ mega gũkĩra maya? Nĩ gũkorwo ti ũũgĩ kũũria ũguo. Kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra. Na kiugo kĩu nĩ relevant kũrĩ ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ no tũkinye handũ twĩyũrie, kaĩ matukũ marĩ mega atĩa marĩa ma tene gũkĩra marĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ? Hihi hĩndĩ ya Kĩbakĩ maũndũ marĩ maũndũ? Hihi hĩndĩ ya Uhuru anga maũndũ mararĩ megega? Marĩko maratwĩra ndũkanorie kĩũria kĩu, tondũ ũndũ wa mbere rĩ, kũu nĩ kwaga gwĩtĩkia atĩ Ngai ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo kinya ũmũthĩ ũyũ arĩ kuo, na ũrĩa ekaga hĩndĩ ĩyo no eke. Ũrĩa ekaga hĩndĩ ĩyo ndagĩte hinya wa gwĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩkĩo kuona kinya mũndũ ta Habukuku ahoire akĩra Ngai, erũhia mawĩko maku mahinda maitũ, tũtige tu kũiguaga ng'ano ihana ta cia marimũ, reke tukuone ũrĩa ũngĩka mahinda marĩa tũrĩ. Na reke ngwĩre, my brother, my sister, Ngai ũrĩa wekaga nowe wĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ, na ndagĩte hinya kana akaga ũhoti wa gwĩka. Ndaremetwo nĩ gũgũteithia, ndaremetwo nĩ gũgũkua. Na nĩkĩo maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, tũtige gũtũra matukũ marĩa marĩ, tũtige ng'eno cia marimũ kwahanaga, anga ndĩ mũnini maũndũ marĩ mega, anga rĩrĩa mam na dad marĩ kuo maũndũ marĩ mega. That is okay, we thank God, marĩ kĩrathimo. No angĩkorwo matirĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai ũrĩa wakũhete yo mahana ta kĩheo arĩ o kuo, na nowe gũgũkua. Na nĩkĩo maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, narĩ korwo tũ appreciate mahinda marĩa marĩa tũrĩ, tũgũrũ nĩ kwĩra Ngai atĩrĩrĩ, Mwathani, reke rĩu tũkuone mahinda marĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, reke tuone ũhotani waku harĩa tũrĩ. Tũtigũtũra na memory cia maũndũ marĩa marĩ kuo, aca, tũrenda tuone ũhotani waku mahinda-inĩ marĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na rĩkorwo tũ appreciate hinya wa Ngai na ũhoti wake season ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre, tũtige gũtũra na memory, tũtige gũtũra gwatariĩ kana kwahanaga. Tũmenye Ngai ũrĩa wekaga maũndũ macio ndagĩte ũhoti wa kũmeka na kũmahingia mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na ũrutani kiumia kĩngĩ gĩothe, Ngai agĩtwaragĩria ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩtake time, tũgĩtake care ya times iria tũratũra. Tũkĩmenyaga atĩ Ngai egũtwambararia times icio. Ngai ndagatwambararia na maũndũ makagĩra, Ngai egũtwambararia ũmũthĩ ũrĩa maũndũ mahana. Reke tũhoe. Nĩtwagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku, na watũririkania atĩ ti wega kũũria nĩkĩ matukũ ma tene marĩ mega gũkĩra ũmũthĩ, tondũ Mwathani ũtwambararagia harĩa tũrĩ. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa ũrutani ũrĩa ũratũruta. Thiĩ na mbere gũtũma ngoro citũ cimenye atĩ ũrĩa bũrũri witũ ũhana, o ũrĩa maũndũ mahana, Ngai noguo gũtwambararia, na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgiria guoko kwa Ngai kũhonokanie mahinda mahũthũ ona kana mahinda maritũ. Nĩkĩo nĩ tũragũtĩa na tũgagũcokeria ngatho, tondũ ũhonokio wa andũ arĩa athingu umaga kũrĩ Jehova, nĩwe mwĩgito wao kinya hĩndĩ ya mĩnyamaro. Gĩtũtongoria kiumia kĩngĩ gĩothe, na tuone ũhotani waku na tha ciaku irĩ hamwe na ithuĩ, na ũtũhotanĩre maũndũ-inĩ marĩa mothe tũgwĩka. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Ĩyo na gũtake time ũga type message ĩyo, amen tuned, eh. Ngaigua ngĩrathimwo. Narĩ korwo Ngai akũririkana na agwĩke wega na agũtuge na ahingie mabataro ma ngoro yaku. Thengio na nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ ũhunjĩtie, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Kiugo kĩa Ngai kiugaga ũrĩa ũkahe mũnabii gĩkombe kĩa maĩ tondũ nĩ mũnabii ndakaga reward yake. Nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno na gũtuĩka kĩrathimo, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Tindia thayũ, nĩ ngwendete na nĩ ndacokia ngatho. Asante sana, thengio mũno.